Sio wewe baba. Aikari aya marauga matioririo mawoni mao mũbango-inĩ wa kambuni ya Virunga ĩrĩa ĩbangĩte kwambĩrĩria gwaka kĩganda gĩa gũthondeka thitima wodi-inĩ ya Tongaren. Tafanya mfre, nini mtare waweke hiyo pipe na sasa hapa juu mtalima hapo, utapanda hapo vitu. Sisi tunafurahi, nasema kama mlifanya namna ilikuwa vizuri. Sasa wengine walikuja wakasema, nyinyi mtatoka hapa mtaenda huko. Hiyo maneno mimi sitaki. Mimi hiyo maneno nimesitaki. Mimi sina bwana. Shamba hii ndiyo bwana yangu. Magĩtabania mũrũrũngano wa kuonania marakara mao, aikari aya rĩu mehĩtĩte kũingatithia maobithaa a kambuni ĩno kuma mĩgũnda-inĩ yao. Hawajakaa na watu wenyewe wanakuja kupiga mapikon. Jamani, kupiga pikon kwa mama mzee hajui kitu chochote. Hii watu wa Virunga mahali walitoka warutu huko. Hatutaki Virunga na hiyo mradi hatutaki na hata hatuna haja. Tafadhali serikali itusaidie tujue hii mradi wa Virunga ni wa kweli. Grace Naliaka nĩ ũmwe wa aikari aya na arauga maobithaa aya mahandire ithukĩ cia kuonania mĩhaka mĩgũnda-inĩ ĩrĩa arauga nĩ yao mwaka mũthiru matekũmenyithia aikari. Igeria Wanaanja kuchimba chini na kiweka hiyo vitu vikingi hiyo wanaweka chini, nasimama nasimama na wanaanja kupika nyumba mapicha. No ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũrauga ndwĩgwatĩire mũgũnda wa aikari ona ũmwe, no nĩ yaranĩirie na aikari na kũiguithania atĩ mĩgũnda ĩrĩa kambuni ĩno ĩhandĩte ithukĩ aikari nĩ makamenderia kuona nĩyo ĩrabatara. Yugĩte nĩ ĩgereire mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania nĩguo kwambĩrĩria kambuni ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.